tugicokereria ikereka rigi thiini wa tabara itu muthenya wa muthi twina Senator Daniel Karafa na no rigitwira kana no kiendaga giti gitire ngwenda muno riu kuona ukarugama ringi ni ngai ekuga na andu mauge maguga ni ngai angiuga na andu makiuga no Karavai ningi mono ha okay nguthi tu ni ndutera sasa ningi twina Jack heka undu twakorwo tukiaria kegemainie na mashukuru ni mahiku yet tweritwo undu nie mwena itari ndahota kuonyita barua 100% transition tondu ndeciragia kubatie gukorwo kwina affordable education exactly well private schools ciuka riria public sector ya githomo yaremwo ni wira exactly muno koguo ni ndirohega au biu au no hegete recommendation no ngia cioke no ngauga atiriri bandiritu ati riria thukuru ikwambiririo ni mundu anytime ugwiciria ni kwambiria thukuru yaku ndungiambiriria ni investor na ndungiambiriria from nowhere no nginya apply with the relevant forms na no nginya inspector ni Ministry of Education nigetha approval kwambiriria class ona nursery kwambiriria class kia standard 1 up to standard 8 and every other time ni mwiko assessment then better quality assurance asi ni mutongoria atiriri hoya they closing schools marahinga thukuru hindi no niki magire kuiga January niki kana maragweterera nginya igero ciiko and it's within a very short time wanakorwo we munene wa githomo riu tiga gukorwo we principal kana senior principal wanakorwo we mutongoria aya metagwa DO apana ndenda korwo guo no ndenda korwo ni chairman wa Kirinyaga Hands Association na nakorwo ndi mundu munene wa Central Province Hands Association ndana korwo wa Kenya na Africa yothe ndana korwo founding president wa South Africa I was the president evio maundu ma ndura hurirwo thimu ni hurirwo nyingi ona ndi mwariugie inoro-ini o gukwanyu ngicomplain atiriri no cio areciririe all of a sudden okere athia hinge thukuru kana geteria wiki yo igiri tu ge KCP gacoka kero ati ukuma hau uthi kundu kungi why did they allow metikirie ni kithukuru ekoro ke develop nginya hindi nigetha mahinge ciana icio ri tatonya iratu-ini cia muciari ucio na mwana ucio urenda gwika kigarani ni kindu gitagwo deforestation ni mundu murakaru muno na mwana ona keri ona ndangikagere ni comfortable tondu mundu nakorwo oriented kana amenyerete kirathi yake na kamenya na mwalimu wake na kamenya na mwalimu na aruto wake ni wehe bari vaisi ucoka muta guku umutware thukuru ingi kilomita 2 na ndekuhota guthi kuu cioro ciaku no korwo ona te commercial na kora maikaraga tondu kwage kumenyekana ati mwana primary atirito mura primary akono nursery no nursery na uranjokete kumenya bana rute zati ciana cia nursery na tania nursery magro kumenyerero muno that is why we have the basics now no county government county government already that unit is devolved no kona ati the county government handu ha guthondeka nursery schools aingi marathondeka barabara tondu kuri kokona mbia magekaga nyamu ingi na mara mumatena wana mara mutari kuwa tene ku marathondeka kanyamu kune mbesa irathondeko no mwana wa nursery na mwalimu wakuo nie ndathondekete biro it is called Karava Bureau 2017 ya nursery schools uracagirwo gukorwo icikarite mwarimu agirwo kuriho no we kundu mwarimu wa nursery atarehego musara athia na donation wa ngai taredi cruz we kundu marehagwo 5,000 counties imo mundu mugima na ciana we kundu marehagwo 10,000 mostly na kundu marehagwo 15 na 20 taguko na irumi marehagwo nyingi ni ndaugite ati murutani ni murutani na kuringana na act of education toyo no formative state agero gukora kireho ni TSC mwarimu wa nursery agero ko recognition very great nigetha basis yake yakiuma nursery agithe standard 1 na namenya rathi standard 1 atia atiriri gukurathomithia Jack thiini wa high school na guko hana atia tondu kuratuikana kuo kiugo kikirio 100% ngera na principal mwarata kwa maranjira is a nightmare tondu irathi imwe ciana ciana 65 ingi 70 riu weri uguthomithia tauta wathomithia chemistry niguo njera na biology ciana icio ri citwara laburi no ri maka maratathi macio ri ciana 75 hau niho thina uri twegire horo 100% transition na ministry kiuga ni mane 100
matiathire on the ground na ndio nginya kwa vitu kwa ground ni tofauti. So on the ground things are very different. No rumo ire ciana makirehe thukuru nyu mwibange nao. Tawe urathomithia ciana cigana kirathi? Ndina kirathi na ciana 65. We riu? 65. Mundu umwe. Acha ni ngumwande matwarera mekwena na mbwire kwa ciana 65. Ko mokire matero nginya na thira cigana ri ina thi nini. Bali wa tora kigai. Na menya ati kirathi kia physics na chemistry. Kebati guko kina uto igana. Na ni compulsory. Uga kwituka science wendo ngithie ndungiheo certificate. No Daisy kuma tene. No nginyo hitoke na githungu mathabu na science igire at least igire. Wakorwo ndugwika physics. Kana chemistry na biology. No nginyo kigire science. Yo ni okra steruga. Ndungi korwo mutikena facility ta icio ri. Ukorwo huana atia? Atiriri watu we na ciana 65. 65. Ona chana nini? Tatwira riri. Hari murutani ri. Urathomithie irathi cigana in a week? In a week ni ukorwo githie lessons around 25 to 30. Atata 25 to 30. Yo ni thukuru iria arimu ni ingi na thukuru igathie koya a step ahead ikogira arimu a BOM, arimu a board of management. Board of management mwako murigi no thukuru nyingi secondary thaisi marathomithia kuma lesson 30. That chani cigirire urathomithia stream cigana? Taru thukuru ya need twina stream ithathatu. No wakora thukuru ya stream ithathatu ri ugakora nginya ndomu kuria cina cirakoma ri ni congested. Taku uriri muna uto taigana? Tundarutwo ngini mana 200 na ni extra county school. No ugakora ndomu igakoma cigana? Ndomu mena ndomu ithathatu. Ora ngori gute ndomu makoma irathi. Magathoma kirathi muthenya utuku magakoma. Kana magathie horo niyo mekurira magathomera makaria maria sapari makeheria metha makaiga mikondo uguo ni ukohana it's not a confusion no timona enda kuona cioro marethambira ku ciona cio maragana cio cioro maraingira ere hamwe aya ona kuri kuga bana ditu we kundu gutai cioro ni ndanathie as a chairman of committee ngathi kuna uku ndegua niku ukoria atiri where are the facilities for ladies? It is that short bush. Githaka kiragite githaka kia mwena uyu ugakora mwarimu ecengite ha kwa airetu even the airetu yani me githaka kiao githaka kingi kimwena uyu ni kiarume ki imagine nake mwarimu aragithiko oko mutini ucio muraya imatikuru mwone nyoka ni marumo yo te thina wa thirikari kana county. So we are asking the county government to be serious. Na muno agirire gwaka macukuru macio mathukuru tene makwa ni atiriri senator undeithia aiko ndirohega wega ati niguo kire maheni ma ati githomo ni bure kugo muciari ri no mwana oguciara uthomithirio ni thirikari ni twagire gukorwo tugicoke gospel tucenjiaca waciaraga niguo rede onawe onawe uikiririe tondu riu ngirora maita maingi macukuru maingi makagwo ni aciari maharambe no rukwa twika ati ungingata mwana muciari gukora na ruhiu niguo guthiaga tondu no maciari metikite ati githomo ni free na mangwacoka magetiria ati megwitwo MPs na ma senators na rangi mahetwo mbeca cia basari riu mathia ko makayuririo ona matiriganda guka muthini kandu muthini mundu aheagwo fomu yuria ni mbeca cigana orenda ni ngiri igire kana ithatu kana rimu wa kahua kana macani kana wendagia ngorodi wene koyongirira tu cia basari ona mutati ni kura retha riu ithendio kona ati ciana ni ithomire no itina nginya iratuturo na nguo matire to metikitio na nguo ri ikumo hau atiriri derituri tuteguthie hanene ri neke ministry ya githomo ekuwe murigo uyu na thirikari tondu nio metikirire githomo iko gigia bure na nimekire wega nigetha andu othe makorwo mena itagwo basic education no nginya makorwo mena it's accessible to all according to UNESCO yugite no nginya mwana wothe in the whole world under UN akorwo ena githomo kia basic education that is secondary na primary ona MDGs tu waki universal no warora ri ministry ri na ndikio ndauga thina hari ori wihe ministry thina tia ati arutwo na tia arimu na ti mathukuru na ni ministry ni mwe ciana 100% transition mutinathie on the ground no ri atirire ciana icio cirathirathiriku mutinaona and then mutina fund thukuru then mwoka mwoya arimu high school mwamena atirire principals inye mutikurihia thukuru ria mukwenda ithu tukumurihiria thukuru
school fees egekirwo ni haha toro tene ri hĩndĩ school fees yarĩ nĩ thukuru ya determinaga school fees ri thukuru nĩonaga a need ya gũkorwo na kĩrathi extra magaka nĩmonaga a need ya gũkorwo na extra dormitory magaka no rĩu thikũ ici ri school fees ya hihinyirwo ĩkĩhihinywo nginya rĩu principals ma operataga at 0 coin thaisi ũngĩthiĩ thukuru gũtirĩ thukuru ĩna mbia thaisi they operating at nĩ gũkomba marakomba most of the secondary schools nĩ gũkomba marakomba matirĩ mbia tondũ na mbia cia thirikari-inĩ cia FSC free secondary education nĩ matitũmagĩrwo kũratuĩka atĩ nginya materials gũtirĩ cia gũthomithia gũtirĩ rĩu ciegeranio mo even worse ciegeranio nĩ iraga cia gwĩka igeranio tondũ mbeca mekũrutagwo na ndamenyithio atĩ ũtongoria wothe wa gĩthomo ũrĩ kũrĩa Kenya School of Government makĩbanga ũrĩa igeranio gwĩkwo nĩko marĩ othe nĩ marabangira maũndũ maya marabanga ũrĩa igeranio igũsupervisor na ũrĩa andũ mekũhĩtũka mataiyĩte ũguo no mareka na matiramenya kana matirarora kũrĩa ciana ũrĩkĩtwo matiramenya kũrĩa mekora maumĩte tutanaikĩria rĩ wĩ gwaku mũciĩ rĩmwe nĩ wonaga maũndũ me mahĩtanu mũno thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo mũno nĩ ũrakaraga na ngarakara mũno Njogo House tondũ ngĩthĩ mũciĩ ũcio wetagwo Njogo House andũ arĩa mekũndũ atĩ mathĩna mothe nĩ Njogo House nĩ Njogo na ũndũ mauma magomana policy mauma ta aiki gũtĩ mũndũ ũngĩ mũgĩ kũmũkĩra monopoly of ideas Njogo yandĩkaga arutani kayandĩkaga Njogo yandĩkaga officers cia arutani na TSC ĩtĩkaga arutani rĩu mũndũ Njogo nĩo yathaga TSC ũrĩa maũndũ megwĩkwo thukuru igakwo facilities nĩo mamenyaga nĩ atĩ gwĩka nake TSC akandĩka nake TSC akaprovide arutani nake amaheana kũringana ũrĩa mahĩtũkĩte na misara maka provide through negotiation hizo cia socioni cia union so ni maheaga musara ni TSC acio meto recruitment agency na magino ko recruit supervise na gusaki na kupromote so they should start from nursery no nursery ni omitted at nursery ne devolved urandi devolve mari mwana nursery na ni wana thobithia mwana eguthi one where foundation starts go to France and Germany mwana wothe wa nursery athomagithio ni mwarimũ ũmwe na akora twana 20 and the environment kirathi kĩanyu nursery kia high school tari andu 40 less than 40 hindi yo ni ndathoma andu mari 20 kirathi kimwe na contact ya wacia mwarimũ yari very great ni aguka kuria why you not getting this these days ukamuna ndura menya na urokuo na ndura understand ciana 65 tarigwa ni we ciana ciaku ciothe 65 ciothe akimenya ndumo maritwa ukimamenyera ko autirie kumathomithia kirathi kimwe ri toko ni wambire kumautithia wena 65 form 1 ugathie 60 form 2 ugathie 60 form 3 na 60 form 4 ukamamenya ciana 2 toko cimenya we urathomithia irathi cigana ndirathomithia irathi ithano urathomithia form 1 ndina form 1 ndina form 2 ndina form 3 na ndina form 4 igiri biology mundu umwe orake makanike na university ni magana na ni mundu marathomithia na mwere ta igana university no kora kirathi kimwe kina ciana 500 lecture umwe na kurugama haria mbere ya horo njigua tumarugamaga iguru wa ite na anaria na ndiraiguika tondu na speaker ndari loud speaker imwe gutiri ni kwaria araria riu ona aria mekura thutha makarakara makauma magambire kuregana magathi ko zirayo tina kuja tondu they are not gaining anything hindi murare no kama ministry ni rokaga gutiri ministry thiaga commission ya githomo kia iguru ona mathithiaga mathukuru na hau niho thina reke ndakora nginya high school derito ministry ni yagone gwikuithia murigo to ministry ndithiaga on the ground kumenya thukuru cihana atia tariu senator kuga ha ona kuhinga marahinga thukuru no matinamba kuyuria atiriri kautangirarekire ciana cia mbeci gikirani coke tuhinge thukuru yo mari cheka kirani tore ore hana abai murugamira hau ndituko twina gitungo wa mere tukomena nake ari student leader oko kwa nyungu ciria mo university na ningi areka masters kore Germany nyagutwira naguo Germany marathoma atia tuhe twikirie tugicokereria kahinda atari haraya.